Aikari ya matura Mahimaki, Chepterik, Kaiboi, Maraba, Kiptumo na Kipsigak kaunti-inĩ ya Nandi rĩu marĩ na ũhoti wa kũingĩra mĩtambo-inĩ ya nenda na njĩra hũthahũthũ thutha wa kũgathĩkĩrwo mĩtambo ya Wi-Fi nĩ mũmbunge wao Alexander Kosgei. Andũ arĩa marĩ na thimũ irĩ na ũhoti wa kũingĩra mĩtambo-inĩ ya nenda nĩo matanyĩtwo kũgunĩka makĩria, na onjoria marauga rĩu marĩ na ũhoti wa kwendia indo ciao kũgerera mĩtambo-inĩ ĩyo kũndũ gũtiganĩte. Watu wa bodaboda na watu wa Solas wote tumesema asante. Vile nchi iko sahi tuko digital, kila mtu wako digital. Itatusaidia kama wafanyabiashara kwa sababu ukiona sasa dunia imeenda mambo ya online. Sasa sisi wafanya biashara itatusaidia kwa mambo ya online, kutafuta biashara na kufikia watu wengine ambao wako mbali kwa biashara ambayo pengine ingekukarimu ukienda kwa gari. Magathĩkĩirwo mĩtambo ya gũtarĩ marĩhi o mothe, mũmbunge Alex Kosgei akimahinyĩrĩria kũmĩhũthĩra na njĩra ya kũmaguna. Wi-Fi ambayo tumekuletea hapa ndio iko hapa, na nataka kukuambia nilipata rafiki yangu juzi ambaye aliniambia tunaweza kusaidiana kuweka hii, na tumeweza kuweka hapa siku hii ya leo na kuweka pia kwa upande zingine, na nataka wale ambao wako hapa muweze kutumia kwa sababu mambo kama hii ya Wi-Fi na vitu vingine inaweza kusaidia kwenda mbele. Thutha ũcio nĩ acemanĩtie na aikari a matũra o hamwe na atwarithia a nduthi akimahinyĩrĩria kũiga thayũ rĩrĩ bũrũri ũrĩ kĩmera-inĩ kĩa ũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.